mwega wa kiumia na ndioke nĩ mũkoretwo na kiumia kĩega nĩ twanjĩrĩria kĩngĩ na tondũ maũndũ nĩ maingĩ-rĩ nĩkĩo ndĩ na ageni aingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maigana ũna tũhutie cia BBI tũhutie cia economy ya bũrũri na mũno makĩria economy ya gĩcigo kĩa Mount Kenya na maũndũ marĩa President Uhuru Kenyatta arauga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa kĩrĩro kĩnene mũno kĩa arĩmi a iria a macani a kahũa a mũcere a waru na maũndũ ma mũthemba ũcio na ndĩ na ageni erĩ ũtarĩ wona gũkũ angĩ nĩ ũmoĩ reke twanjĩrĩrie na arĩa tũĩ tũgĩthiaga kũrĩa arĩa ũtoaine nao njuga makiuga na gĩthũngũ from known to unknown. Paul Mwangi, karibu sana. Asante. Kiumia kĩhana atĩa? Tikĩũru tũgĩcoka tuona tuongereirwo kahinda na rĩu twambĩrĩirie wĩra ko tũgĩthiĩ tũkĩonanaga no he kĩũria ndaigua andũ makĩũria atĩrĩrĩ tondũ rĩtwa nĩ rĩracenjirie rĩrauma task force ĩratuĩka steering committee kakũrathiĩ atĩa? Rĩu task force rĩu nĩ ithuĩ tũrarĩ na wĩra wa kũmenya ũrĩa andũ marenda no rĩu tondũ report ĩna maũndũ maingĩ mũno rĩ na ndĩgwĩkĩka nĩ mũndũ ũmwe rĩ rĩu no mũhaka korwo hena steering committee koguo ithuĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩ-supervise kũrĩ arĩa magũkorwo magĩthiĩ kwaria na mũingĩ kũrĩ maũndũ mangĩ magwĩkwo thirikari-inĩ rĩu ithuĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩ-recommend tũkiugaga ũrĩa hagwĩkwo na tũkorwo tũgĩ-supervise. Kinyĩro hau Senator Irungu Kang'ata kuma kũrĩa Mũrang'a, karibu sana. Kiumia gĩkũ gĩkoretwo kĩhana atĩa? Nĩ kĩega na nĩtũracokia ngatho nĩ gũtũhe hinya no mũthĩ andũ arĩa twatinda nao kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Mũkũyũ-inĩ area ya Kangari twatinda na andũ a Independent Church twaina twakorwo na gĩkeno kĩnene mũno mwena ũcio wa Kangari mwena wa Mũkũyũ-inĩ na ndakĩmenya nĩ ngũka manjĩra ngũgeithie. Asante, ndageithĩka mũno. He mũthuri umĩte kũrĩa mwena wa Kinangofu etagwo Zack Kwenya Thuku nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩu na nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ youngster. Karibu sana. Thank you Francis. Nĩ gwĩthia eroreri Inoro TV. Mũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo Werũ kanitha wa KAG ndacoka ndathiĩ mũciĩ ũyũ na one of our patriarch wĩtagwo wa Gĩthĩi nĩ ahurũkĩte na akiumĩrĩria family ndacoka ndathiĩ kwa family ĩngĩ ĩtagwo ya mũthuri ti Mahĩnja no patriarch witũ nĩ freedom fighter. Mũthenya wakwa kiuma mwega ndamũgeithie thikĩrĩria tũgĩtwarane tũkĩruge iria cikĩrĩ bũrũri-inĩ. Karibu sana. Wa mũico rĩ etagwo ndagĩtarĩ Stephen Gacie ũyũ okorwo kũrĩ andũ ogĩ na maũndũ ma economy nĩ ũmwe wao. Karibu sana. Thank you mũno Gacuri na ngeithie eroreri ya Inoro menjerete kuga Kĩmũrĩ rĩu gĩ transit quickly to Kĩrĩrĩmbĩ yuge wiki yakwa ĩrarĩ njega nyambĩrĩrie njuge globally tũraria ũhoro wa economy nĩtũronire China na America magĩcainanĩra kaũndũ ga trade tukauga maũndũ marĩa fundamental nĩ magũsettle majani maitũ tũramakaga mũno tondũ Iran nĩwe ũgũraga majani marĩa maingĩ koguo hena thogotho ĩyo tũgwĩciria rĩ gũkĩ affect the pricing tũgĩũka Uganda tukona Uganda nĩ iranegena ikagwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo customs East Africa customs tuigua nĩ irio tũkuora biacara twĩna thĩna wa iria naguo koguo kũrĩ na maũndũ macio tũgoka Kenya. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte haha inyuĩ kwanza mũno makĩria nĩ maũndũ megiĩ economy ona nĩ njũĩ Mwangi onake nĩ oĩ ma economy kidogo tondũ ona BBI no ndĩrona hena economy na bunge erĩ marĩ haha tondũ maũndũ megiĩ economy na ũkũri wa bũrũri me kũrĩa bunge nĩ marutaga wĩra na kũndũ kũu. President Uhuru Kenyatta ararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na arauga kaũndũ kegiĩ ũteti na economy ta thikĩrĩria araugaga. Political power pursued for its own sake will not make Kenya a great nation. We must therefore use politics to shift the economy and indeed to address the plight of the most vulnerable members of our society. We need to use politics to better the livelihood of our fellow Kenyans. If we use politics as a means to a greater end, we will give politics meaning, and that is my intent for this year. Ndekĩra soundbite ĩyo nĩgetha atongoria a erĩ a ateti macokie kĩũria ndĩroririo kiumia kĩu kĩrathirire. Tondũ ateti aitũ nĩ mateta mũno rĩ gũteta kwao kũratũteithia naki kũrateithia Wanjikũ naki mũndũ wa kawaida kũramũteithia naki Senator?
Wambere niĩ hakwa na nĩũkĩo niĩ supporter president ihiũria ngiuria nanga my friend yakwa enya nĩo makĩũra siasa cia gũteta ithuĩ tũnyitaga president Uhuru Kenyatta tũrakena mũno tũtitetaga gũteta tũmũnyitaga mbaru athi na mbere gũteithia andũ a Kenya. Wambere nĩũraigua nĩ aria cia macani araria cia kahũa araria cia iria araheana mbeca ciĩgiĩ sectors icio mbeca fulani cia iria na maũndũ macio marĩa mahutagia mwananchi. Koguo rĩrĩa tũraria twĩta mwena ũrĩa tũsupportaga president tũkoragwo tũkĩenda president arute wĩra na nĩararugire nĩaragwetire maũndũ mega mũno ma gũtwarithia bũrũri na nĩakoretwo akĩgweta maũndũ maingĩ no matigwe andũ matimanũticaga nĩ ũndũ wa inegene rĩa andũ arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ ateti aingĩ kwanja. Kwa mũhuano nĩoĩ secondary rĩu thaa ici day school nĩ tatũ andũ marehaga o irio technically 10,000 mwaka. Mbere-inĩ ĩyo day nyingĩ ciarĩ hakuhĩ 30,000. Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa aingĩrire thaa ici mbei ĩyo ĩthiĩte kagwa atĩ rĩu ciana no tũhote gũcitwara cukuru na cithome. Nĩ ũkũ imagine bara iria ciĩkĩrĩtwo rami na andũ matirahotaga gũciaria. Rĩu ũcio nĩguo wĩra witũ tondũ arĩa tũrasupport president Uhuru Kenyatta kuga please ririkanani maũndũ marĩa mugathe Uhuru wa Kenyatta ekĩte. Atĩrĩrĩ Kwenya ndaigua Kang'ata akiuga inyuĩ mũhũraga siasa. Wa mbere tondũ nĩ mũmbunge nĩ abatiĩ ku apologize tondũ wa gwĩka kĩndũ he is imputing improper motive ikuonania atĩ niĩ supporter the president na ũguo tiguo kũrĩ. From where I sit ndĩ mũmbunge wa Kinangofu kĩama kĩa Jubilee supportaga president witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ya theke yothe na ndĩmĩsupportaga harĩa hothe ndĩraigua nĩ ĩbatiĩ gũsupportwo na ndĩrenda kũmarĩ maũndũ merĩ woria uteti na economy tondu ndungi support tu uthuritwo ni andu no muhaka u support na hakorwo na gitumi gya gu support na haria urabatara gu critique na gitumi na ndenda gucokera president gatho ni undu wa speech wona aheani ria ari Mombatha korona uririkane indi turai na giikaro guku Inoro TV ndari umwe wa aria maugire ati tutangi address maundu maria marahutia andu aria tu representaga support itu ya president ukorwo ari psychophancy tufati kwaria ndeto iria ciri ciama tu president andu maranegena na iria tondu bei ni ciringi 15 something needs to be done na tutigota gwika uguo thini wa National Assembly tondu hara fatara executive order kana policy issue implement na ihenya muno and which the president responded to arari horo wa iria arari horo wa kahua arari horo wa waru as much as rigi no solution ira raheana no ikorwo sustainable in the near future ni arambiririe kuona ati kwina need ya ku address maundu maria mara affect andu itu and that is iyo ni wita go support ukaya na mundu ra go support guthie ruwi ona ni ruwi uragwa na ndarakwira ni uragwa ruwi mundu ucio takwendete ni arakugwithia riu ya mageragia gwikira mirengo na niguo ngwenda ukiuga nigetha igue kira uga ati aya mati supportaga tondu tugaga atiriri thirikari ya Uhuru heo giteo ngima kuma president na ora mari nake tigiti ni witagwo William Ruto na nigetha riri ona reality ya rugano ru turari horo wa rwa BBI ri tukorwo rutare na ungumania thini wa gukorwo ni hatire na ucuke ni horo wa matura support. Okay ndagitari ugithikiriria andu ni mararira muno arimi mbeu njithi ahoria biashara na ni uragwite mambiriria kugia na kaundu keho ukaigwa makiuga president ni aramagwithia ukaigwa slogan ire yaruta wira kaingĩ uraigwa jeshi ti ngenu ndika maundu maria president ararĩrĩirie hihi ni momo maria megutuma riu jeshi yambie gukena. Well nasha to acha tondu hari ndu ithatu ritaga short term medium term na long term ore president arekire ni kuigwa makaya mado ni tore ugandagio ugithie theater no ni hakoragwo mathieta ni hakoragwo now program to rehabilitate uga sustain ni wega tondu ni inegene ni riguthira but kiria kinene muno ndrenda kuona ni ko institutionalize that ndigakorwo ekirwo ni president no mokanigetha in the next 5 years tuko tukimenya no to predict bei ya kahua bei ya majani bei ya iria na 2 ugorora demography andu aria ingi bururi-ini ni youth no grad aria mari agriculture ni anini muno na niguo kwina kiriro kiria kinene muno andu matina mawira koguo again through heshimiwa na aria angi
no mũhaka tũmenye youth ĩyo yothe nenda tũngĩka harĩ agriculture nĩgetha matuĩke enticed magĩũke mwena-inĩ ũcio ũratuĩka nĩ ũgĩkũra. Wa kerĩ nĩ wega tondũ mũrĩmi wa arĩmi ũngĩrora andũ marauga atĩrĩrĩ tũrerwo na governor wa Central Bank araugire andũ matirega GDP kuko no le kĩrĩa gĩtũmire uge nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũrauga our GDP ĩragũra na 6%. No nake wathiĩ Mũrang'a, wathiĩ gwitũ Nyĩrĩ, wathiĩ Kinangovu, wathiĩ kwa Paul Mwangi makauga matiraigua tondũ sector iria irakũra rĩ nĩ sector maybe ithatũ mũno, maybe telecommunication, finance and maybe ĩngĩ. No ũgakora agriculture where 60% of our people irakũra marginally 3.1%. Koguo ũgakora ũrĩa tũrenda gwĩka no mwaka tũrĩnginie ushumi wa the region. No mwaka kũu tũgĩe na long term plans iria igatũma kinya mĩaka 5 ĩgĩũka mũndũ wothe nĩ agakorwo akĩmenya I can plan around it. Gwĩciria nĩ kĩndũ kĩega, nĩ muoroto mwega and is a brave nĩ arekire ũndũ ũrũme kũgeria gũkinya hau. Na nĩkĩo twarĩ hĩndĩ ya kĩrĩa arĩ minister arĩ na stimulus program nĩgetha tũhote gũ-stimulate economy, kururumukio economy. Paulo, warora report ya BBI rĩ ĩrĩa yaumire kũrĩa Bomas, ndikana nĩ gũgĩcenjia kana ndĩgũcenjia rĩ nĩtũgũka hau rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno mwaririe ma economy. No wathikĩrĩria kĩrĩa kĩaragĩrĩrio mũno kaingĩ thĩinĩ wa report ĩno ya BBI nĩ ũteti na itĩ cia ũteti. No maũndũ ma economy ndionaga makĩarĩrĩrio. No nĩ ndathoma report ĩyo nĩnyonaga hena tũmaũndũ tũigana ũna. Ũndũ ũmwe ugĩte ũguo ndagĩtarĩ auga ithuĩ thĩinĩ wa report ya BBI twaugire Kenya no mũhaka ĩkorwo ĩna economic revolution, atĩ economy ĩrĩa ĩho rĩu ndĩkũhota gũ-sustain Kenya. Na ũguo ndagĩtarĩ auga ũrĩa president eka rĩu nĩ short term. No mũhaka twambĩrĩrie gwĩciria atĩ economy ĩno ĩkorwo ĩrĩa ĩhana atĩa mĩaka 10 kuma ũmũthĩ, tondũ youth ĩrĩa ĩrakũra na andũ arĩa ũrĩa maraingĩha na economy nayo ndĩrakũra. No ti horo ũngiuga atĩ nĩ watigĩra president andũ othe nginya rĩu mĩcemanio iria twagĩkorwo twĩ nayo ĩrĩa tũreka rĩu ya BBI, ũcio nĩ ũhoro twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria kuga atĩ economy ĩno ĩgũkũra atĩa nĩgetha ĩhote kũnyitĩrĩra andũ arĩa maraingĩha, tondũ no ũingĩhi wa andũ ũrĩa ũrĩ nĩ atĩ economy kũrĩ handũ gakinya ĩrũgame na ndĩkahota gwĩka kũrora andũ othe. Tuoka ngirigaca rĩ nĩ twaria ũhoro wa ngirigaca tuge no mwaka twere ngirigaca tũgũthondeka atĩa, nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Nĩ turauga cai rĩu witũ rĩ nĩ turarora cai witũ ndũkũgũrwo nĩ Iran. Twambe turore atĩ ithuĩ enyewe nĩ turanyua cai. Ũngĩthiĩ Ethiopia kahũa kao nuthu kanyuagwo kwao. Kwa mũrĩmi wa kahũa wa Ethiopia ona ndambaga kũrora nja, ambaga kũrora andũ ao enyewe ũrĩa maranyua kahũa. No ngirikana tene twĩ cukuru nĩ gwatuĩka nĩ kũrĩ advertisement ciakorwo nĩ KTDA every time is tea time. Na andũ nĩ maka-advertise nyua cai. Ona iria nĩ rĩ advertise nĩ Kenya Dairy Board. Andũ no mũhaka create local markets cia maũndũ maya mothe. Rĩu meciria macio mothe nĩmo magĩrĩirwo twaigwo twĩ namo rĩu na nĩmo twagĩrĩirwo tũgĩciria. Tondũ kaunti ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ya Mũrang'a ĩrĩ arĩmi aingĩ mũno na arĩmi marĩ na kĩrero kĩingĩ mũno. Maũndũ marĩa president araugire rĩ hihi nĩ mũkĩhonia kĩa mathĩna ma mũrĩmi. Na Kenya ngwete ũndũ ũmwe na andũ nĩmonyonaga makĩriganĩrwo atĩ president thaa ici arathana under what we call a devolved structure of government. Atĩ thirikari nĩ yarehire kĩtagwo devolution. Kenyatta wa mbere ndarĩ na devolution. Of course kwari na majimbo magĩgĩthira kĩndũ 1965. Moi ndarĩ na majimbo, Kibaki ndarĩ na majimbo. Rĩmwe nĩ wonaga andũ makĩenda gũ-compare Uhuru vis-a-vis atongoria acio angĩ makĩriganĩrwo president Uhuru arathana under contest ya kĩndũ gĩtagwo devolution. Na impact ya devolution nĩ kĩ? Kana ona tũtige kuga na devolution katiba ĩno itũ njerũ nĩ kĩ? Wa mbere ĩkĩingĩhia atongoria. Koguo mbeca cia thirikari rĩ imwe cikĩanjia kũrĩaga ma MP, magavana na korogoco tu, ĩkĩmwehereria mahinya mamwe. Ona tũkiugaga nĩ tũkwenda ũrĩmi ũkĩrio, reke tũririkane kwĩna mũndũ wĩtagwo governor. Na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo katiba itũ schedule 4 harĩa mũico nĩko yugĩte wĩra wa president wa executive kana thirikari ya igũrũ na kĩndũ gĩtagwo governors kana county government. Agriculture nĩ devolved fully
kiria gitigitio national government kitutaga agricultural policy kogo in fact korwo ndirorio mundu ogwitwo murata wako ndagitari mheshimiwa murata wako mutitindike gavana wanyu no akema no nima ko murauga atirihi okay iria ritu rithi gavana witu tumutindikite ha that's a point tondu ndi ciothe twathiĩ tukiuga president hindi yo muramwira kaundu karia kegie kindu gitagwo agriculture kira ni devolved surely mukugaga ati mbeca iria cialoketete thiini wa agriculture ni mbeca nini kai murariganirwo thirikari cia county among the key roles ciroraga nindo ta mai kindu gitagwo agriculture koguo ona president gukorwo ati ni arakire kaundu kau ni kega but for me bottom line eyo niyo role ya mundu gwitagwo governor ugirora budget ya bururi ciringi trilioni 3 uguo ri mbeca iria cithia thirikari ni cia county ni ta bilioni 310 na kindu icio ni mbeca nyingi muno tuge ona ciite bilioni 400 trilioni 2 na bilioni 600 tutigagwo thirikari nene no inyu ni inyu mukoragwo na keki ya kugaya kuria National Assembly. You know, devolution nima nehokire and I agree with director na senator 100%. No in practice ungirora biu maundu ria mahana from where you're sitting now turauga atiriri twana budget ya 3 trillion so to say is only 10% turanegerire county governments 47 of them magayane tariu giari horo wa Nyandarua bulk ya mbeca icio cithia kuriha mishara ona mageria ku allocate mbeca cia development. I want to be the devil's advocate. Governors mari na mathina mao no no wega kurora undu kuondu ungira ru governor taru wa Nyandarua akikiganda kia iria atari na support ingi kuona from the national government gutiru tureka ona ni agia kiganda kiu tucoke nigetha wone ru hana national government irahurirwo uhoro wa policy in terms of imports. Who is supposed to control import ire roka thini wa bururi wa Kenya totaru kira kithinetie murimi wa iria all over ona taru mwango irio na kiganda giake kure no eguthie hathara at some point in the long run giuge from the economic point of view no arithie hathara angikorwo tutikugiririria importation ya iria reuma nanja giuge nanja tondu tori horo East African community now that's another story na ni gugweta baadaye horo East African community no horo wa iria reuma nanja iria riu rioka rekirwo mai riu rikiliquifayo cost ya iria riu nita ciringi 10 na tukauga ati nigetha tuhonie ri tuongere VAT ni mbeca cigana 16% ciringi 16 ni ta ciringi ukuongera ciringi 1 na 60 cents seriously wewe muhuri wa biashara ri ungi prefer kugura iria riria akamone akamia guko gwitu kina ngofu kana riri reuma nanja urihe VAT ona uriha duty ona urihe duty at 25%. You still are an advantage as a business person. Secondly nigetha uigue hara bara itwiri na ti bara ya president or president ni aheanite wira in fact gukorwo kwina importation ya iria riroka rigacoka gwatuika ati president nero kwina iria ri guku riu DCI na andu aria department iria concerned ni thinyita iria riagereire ku in the first place nigetha utuke ni twathie hathara yo twathie tondu gutiri hathara yo gucoka murimi athiete mieri yo marathire hathara yo riu turario reke ndirie senator going forward na ndegwire horo wa milioni icio 500 turaheirwo dreka mathafu from where I sit 500 million consumption area thindo wa Kenya to consume about 1.4 million liters per day and 2 million on katuge on the lower side there kwina kiangazi utana area rigira umaini hwa 1.4 million gayania na milioni 500 mbeca icio ni enough just to buy milk for 10 days ugu ni kuga atiri within crisis ino ni short run no twagia na kipengela na kende mutu hau na mĩario tondu cio ni nini muno na ni njega is a good gesture coming from the president no ni kwira the relevant ministry ino rali ya munya tondu mari charged na corona import niki kiraingira na riu nayo East African community akorwo andu itu mara complain ya riu Muganda tondu ndĩreciria ũguo no guo kurira kigeragio na ni East African community ũguo tutingi impose other taxes tuike ta Ngeretha tuge ni ona ithu tu ku exit to Brexit kende morie kiuria BBI ri kende twari na nyamu yetagwo responsibilities and rights na tukauga thini wa Kenya ri andu ni maraga kwiyuria what responsibility yaku ni iriku na niguo ndona na mheshimiwa tondu mbeca ciothe iria ithiaga county nio magayaga
ifa kaingĩ rĩu tũkĩigua ũhoro wao makorwo makĩrũa Senate makiuga nĩ maraheo mbeca nini na mheshimiwa nĩo maheanaga mbeca icio kũndũ ngĩũka uge atĩ mbeca iria ciraheo nĩ inyuĩ mwarũkĩtaga mangĩenda kũnengera counties mbeca cia agriculture power ĩ kwao moke mauge atĩrĩrĩ nĩo mena kahiũ ga kahiũ moke mũthenya ũmwe mauge atĩrĩrĩ mauge atĩ mwaka ũyũ tũkũheana 100 billion cia gũthiĩ agriculture utakiri mundu ngiuga no akiri nyu mwena kahiũ ngwendaga rĩrĩ ngwenda tuthiĩ break hani no tũgĩthiaga ndagĩtarĩ rĩ no igũa rĩu already ngucanio nĩ yanjĩrĩria kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwenda gwĩtĩkanĩria na senator that agriculture ĩrĩ na counties but ũrĩa no mwaka twĩke as a county no mwaka tutwĩke very disruptive on how we do our agriculture tutharũrania maũndũ no mwaka tondũ we are very traditional tureka maũndũ very traditional for one ũngĩthiĩ kaunti ya Murang'a tũngĩũria CEC wa agriculture kwĩ ng'ombe cigana na cigana cikuhĩrĩirie gũciara na irutaga iria rita rĩigana nĩgetha tũthondeke thoko no akorwo matoĩ technology no mwaka tũmenye technology tũkũhũthĩra ki nĩgetha tũhote kwĩrealign na thoko thirikari iria nene otoguo senator auga nĩ gũthondeka policy but also nĩ kũrĩ indo twĩtaga macro factors marĩa mare beyond the county ta gũthondeka thoko kinya nyanya heana example a quick one ndathire Ghana ngĩkora kwĩna cai ũretwo a product of Egypt twacoka twoga Kenya rĩ tugaga nĩ tũkenaga mũno tondũ Egypt nĩyo ĩgũraga cai ũrĩa mũingĩ ũngĩrora the contradiction atĩ Ghana twendagĩria Egypt na makonia twacoka nayo Egypt igathiĩ kapak ĩka-add value igathiĩ ĩkendia Ghana koguo no mwaka tũrore the whole value chain na harĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno president agwetire especially KTDA no mwaka tũrore KTDA in the 21st century na tumenye atĩrĩrĩ efficiencies na ĩrĩa yothe tũgĩ-create through technology nĩ kĩ no mwaka tũkorwo twĩna nyamũ ĩyo yothe ũguo ĩigana in the current form ĩgĩtwo KTDA cannot turute a lot of fat ĩkũre lean na efficient na hote kwendia kinyĩrwo hau mũndũ nake ũranjĩra no mwaka nani nduĩke lean and efficient na mathaa nĩ karo wa nyina wa mbeca rĩu tũtombe tũikĩrie hanini tũcoke nĩgetha agĩtũgayangĩre mathaa mangĩ maingĩ gĩthiĩ na mbere na kĩrĩrĩmbĩ